Thirikari nĩ ĩtangathĩte kwanjĩrĩria mũbango mwerũ wa kwarahũra biacara nyinyi matũra-inĩ, kũrĩa biacara 70 kuma harĩ o wondi guothe bũrũri-inĩ ĩgũkumbacũrĩrwo kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 nĩguo kwarahũka. National Youth Opportunities Towards Advancement Nyota program ambayo serikali inatumia bilioni 28 katika taifa la Kenya kupatia biashara 70 kwa kila wodi katika taifa la Kenya. Mubango uyu ni ungithengia wa uria uratwarithio na mbere wa kuhura njeki ikundi na uria ukoretwo ugitwarithio na mbere icigo-ini cia ubunge, kuria munini wa mutongoria wa bururi Kithure Kindiki aratongoria bunge kuhothithia mbeca ici. All the 1,450 wards, in each ward 70 businesses will benefit from a grant from the government of Kenya of 50,000 shillings to expand their services. Agitongoria muhothi uyu gicigo-ini kia ubunge kia Rari, mubunge Mburu Kahangara akianirira tabarira iria ibangitwo gwikwo gicigo-ini giki na iria iratanywo ni igukinyanira. Your Excellency, kuna mambo mengi ambayo tunataka kufanyiwa katika area hii. Tuliongea mambo ya technical training, tumeongea juu ya shule zetu hapa, na hiyo mambo tunataka serikali iendelee kutuangalilia na iweze kutumalizia. Mubango uyu wa kuhura njeki ikundi cia andu ethĩ na atumia uroretio gicigo-ini kia ubunge gia Kabete kiumia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kirenga, Rari, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.